Ona njanjo ya mũrimũ wa COVID-19 nĩkinyĩte gũkũ bũrũri-inĩ na kwambĩrĩria kũheanwo kũrĩ ona ũgwati wa andũ mathecwo kũrwara kana kũgwatania mũrimũ ũcio. Kĩrĩa ĩreka nĩ kuongerera mwĩrĩ hinya nĩguo wĩtirie mũrimũ ũyũ, na ũguo mawatho matikũigagwo thĩ ona thengia wa gũthecwo. Nginyagia rĩu andũ 28,555 nĩmathecetwo njanjo ĩno, arĩa marutaga wĩra wa kũrũmbũyania na mũingĩ ta maobithaa a ũgima wa mwĩrĩ, arutani na maobithaa a ũgitĩri. What the jab does is that it makes your immune system alert and it prepares you for war. Should you come across the COVID-19 virus, your immune system will be primed. It will be ready to fight and to manage that COVID-19. Thirikari iroiga nĩ kwambĩrĩria ikĩreka rĩngĩ gũthecana njanjo ĩno, na andũ a kuma mĩaka 60 nĩ megũkorwo mũhari-inĩ ũcio gatagatĩ-inĩ ka aruti wĩra wa ofici-inĩ cia mũingĩ. Is that we are looking at this cohort who are passing on right now, these 2/3 who are passing on, who are over 60 years of age, who have chronic conditions, and we want to expedite those teams and elevate them when it comes to the priority list. And that is what we are expecting to do once we get the next consignment in April. And therefore, what is important to understand right now is that we are going to... Mũrurumo ũyũ wa gatatũ wa COVID-19 ũgĩthiaga na mbere gũthingithia thĩ, andũ 28 nĩ makuĩte gatagatĩ-inĩ ka mathaa 24 na rĩu bũrũri ũrĩtwo nĩ andũ 1,982. Today's number is not just the highest this year, but is also the highest we have recorded since the virus was first reported in Kenya over a year ago. Andũ arĩa marwarĩte onao marathiĩ ona mbere kuongerereka, kuona rĩu andũ 1,353 nĩ monekanĩte na mũrimũ wa COVID-19 gatagatĩ-inĩ ka mathaa 24 kũgerera ithimi 7,732. The youngest is a 7-month-old infant, while the oldest is 100. Matũra marĩa marĩ na ũingĩ wa andũ ta Nairobi na Naikuru nĩmo marĩ na mũigana mũnene wa arwaru a mũrimũ wa COVID-19 mathaa-inĩ 24, riboti-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Nairobi continues to lead with 717 cases, Nakuru having 174. We've been able to provide a disaggregation of all the counties by sub-county, highlighting the number of cases. Ona gũkĩrĩ andũ 185 nĩ mahonete, 136 makahonera mĩciĩ, nao 49 makĩhonera mathibitarĩ-inĩ ngũrani. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.